Ugithathaura magathiti. Thaiciogo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 25 mothe mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri wa Novemba. Maya nĩmo magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya Taifa leo yaragia na gĩthweri bũrũri-inĩ na nĩyandĩkĩte maũndũ maya: serikali itatue shida za raia kwa kasi inavyodhihirika juzi. Uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi ni tisho kwa ustawi wa nchi. Kindiki kutawazwa leo kuwa naibu kiongozi wa chama cha UDA. Polisi waanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha dereva Nairobi. Chuo kikuu cha Moi chaendelea kutaabika kifedha Uasin Gishu. Musila Kalonzo ndiye sababu Kambani kukosa maendeleo. Amri ya Junet sasa ya korogwa chungwa Nairobi. Tume ya kusafisha mto Nairobi yatuhumiwa kwa uzembe. Kupet yalilia Ruto kuhusiana na TSC na mishahara yao. Magenge Haiti sasa yalenga miji. Kindiki profesa wa kwanza kufanya kazi na rais, msomi wa PhD. Wabunge wa hudumu mihula miwili tu pekee. Kundi la utetezi kusema hofu ya Wakenya Amerika iwapo Trump atashinda. DAP Kenya kugura Azimio sababu ya usaliti. Mlima Kenya waanza kumsahau Gachagua. Oroni wetu alie gatheti-inĩ no nekandĩkwo negacoro bica former deputy president Rigathi wa Gachagua, gacoka gĩkĩrwo bica wa igũrũ Muthee Kiengei, Martha Karua na Ndindi Nyoro. Nekandĩkwo Rigathi aanza kufunikwa mabadiliko. Gavana Muthee Kiengei awa kiongozi wa hivi punde kupendekezwa achukue nafasi ya mfalme wa kisiasa wa Mlima Kenya. Wengine ni Ndindi Nyoro, Anwe Igoro, Martha Karua na Ilungu Kang'ata. Kwa kufahamu kuwa huenda Gachagua akazuiwa kuwania uongozi, Mlima Kenya sasa wawazia mrithi wake. Haya, maria me gatheti-inĩ rĩrĩ na ciũro cinĩro mothe. Gatheti na ithatũ, gatheti ya Daily Nation ganarwo page 1. Gatheti onirega ataramu nĩ mambĩrĩirie kũria ciũria cia mĩbango ya magoti merũ. Ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa ĩratindĩkwo nĩ thirikari. Gatheti ya Daily Nation: experts query Ruto's tax plan. Gatheti ĩkoiga kwĩna mũbango na thirikari nĩ ĩbangĩte gũcokia magoti marĩa andũ marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa mũhĩndĩra twĩ na mũtaratara wa finance bill. Magoti maya nĩ maracoka ona tayari maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũcabithio na nĩ marĩ gatheti-inĩ mũthenya wa Friday. Nĩ ndonire kĩũndũ gĩkĩ gatheti-inĩ. Maũndũ maya ma magoti merũ nĩ maũndũ marathugundwo na magoti maya nĩ megwĩkorwo magĩcokio. Mamwe mekũrehwo me magoti merũ, no magoti mangĩ nĩ magoti matũire, no rĩa kũrĩ nĩ magoti maya megũka mongererwo. Koguo matanya ma gĩthirikari ma gũcokia magoti either me merũ kana magoti marĩa matũire, no magoti maya macoke gũtuĩka nĩ mekuongererwo. Maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ gatheti-inĩ ya Daily Nation na ataramu nĩ marathiĩ na mbere na kũrutĩra thirikari mũkana. Makera thirikari kuongerera magoti ti kuuga atĩ nĩ hĩndĩ mũkũrogota mbeca nyingĩ mũno. Thaa ici ũguo kwĩna magoti ona tũgĩcoka thutha hĩndĩ ĩrĩa kwarehirwo magoti ma nyũmba, noguo thirikari yonekanire matanya mayo maonganĩrwo magoti noho macokeire thĩ. Koguo ataramu nĩ maroiga kuongerera magoti ti kuuga nĩ hĩndĩ mũkuona mbeca mwahota kũgũtha kiuma irima. Haha nĩ kuuga andũ mahota gũkorwo nĩ makĩremwo nĩ kũruta mawĩra ũrĩa marutaga nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo me maingĩ. No ataramu a gĩthirikari nao maroiga tũtirenda kũmenya, tũrenda kuongerera magoti. Koguo magoti marĩa mothe maregetwo hĩndĩ ya finance bill, magoti macio nĩ maracoka. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1: insecurity storm. Gatheti ĩno nĩ ĩraria maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Koretwo na andũ kũnyitwo mĩgwate, angĩ manyitwo mĩgwate nĩ andũ mataracoka kuonekana, angĩ ona magĩcoka kuonekana marĩ akuo. Thaa ici ũguo nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na andũ aya tũtiramenya wega kana me muoyo kana nĩ akuo. Aya nĩ andũ matoĩkaine kũrĩa marĩ. Gatheti ĩno nĩ ĩcabithĩtie mbica ya Marvelyn Naoko, nĩ mwandĩki wa nenda, ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Hena wakiri wĩtagwo John Eric Wesonga, onake ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Starlet Wahu na Rita Waini, acio nĩ airĩtu merĩga kũragwo. Atumia nĩ tũrerĩtwo nĩ makoretwo makiũragwo na makoragwo matanyihĩire 97 kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ. Maũndũ maya gatheti ĩno roiga atĩ nĩ mathũkĩtie mbica ya bũrũri maitho-inĩ ma thĩ yothe, na maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie nginya kũhahũra mabũrũri ta ma Amerika. Nĩ kũratuĩka Amerika nĩ ĩrathinĩkĩrĩria maũndũ maya matigithio, na Amerika ĩkambĩrĩria kuga tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana mbeca cia maũndũ megiĩ ũgitĩri, tũraheana mbeca nĩgetha andũ makoragwo. Gĩkĩ nĩ kĩũria maroria
turaheana mbeca nigetha maundu maya mandu kung'eo macoke gutuika ni mathie na mbere ni kuratuika kwina gikothi kia abitha 50 moimite honge-ini cia NIS borithi na jeshi naya wira wao ni kung'eana kuraga andu na rimwe gukimanyita migwate macio ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 The Agony of Chief gatheti ino niratariria uhoro wa ruo runene rungu rwa mutaratara mweru wa ũgima wa mwĩrĩ mutaratara uria witagwo wa Chief haha arwaru makoretwo magitindikwo muno arwaru aria marathie thibitari magietha utungata ni arwaru marakora matiganeirio rimwe ni marakora mbeca iria mararihirwo rungu rwa utungata uyu wa Chief ni tubeca twa igoto koguo mbeca nyingi marendo makorwo magicoka muhuko nigetha merihire mbeca ici cash aingi ni maroiga no magiete reire gikuo tondu matire na mbeca cia gukorwo makirihira utungata wa urigiti cash aingi ni arwaru matirikitwo ni mirimo miuru ta mĩthirigo ya cancer kana mathina maria mangĩ ta mathina ma higo mbeca magakora mararihirwo nyinyi muno angĩ ni marathi makaga kwaririo thibitari tondu mathi marerwo ati mitaratara ino ya Chief ndiraruta wira giki ni githina githeri andu aingi aria mena arwaru na matire na mbeca nyingi aya ni andu makoretwo mena ruo runene muno giki ni kiundu giacokete kuhana tari thigithigi na mutukayano o kumenda twathamire kuma NHIF tugiuka mutaratara uyu mweru wa Chief macio ni mo megatheti-ini rucini ruru na no nyambiririe kurikiria ndeto tori irataririo ni gatheti ya Daily Nation Thirikari ina mubango wa gucokia magoti maria muingi waregete mweri-ini wa gatandatu mweri-ini wa June hindi ratwe na mutaratara wa finance bill maya ni magoti maria matumire mumo wa Gen Z wa bururuke na gwathuka muno ni macokire kwa hirio ni President William Ruto no giki ni kiundu giki hatondu magoti maya nimo matumire andu moimeme na matukuya na mumo muingi ugicoka gukua na kuma hindi ono guo kwambiriirie maundu me magigi mandu kuonekaga moragitwo na miri gateo na ngi gukorwo ni manyitwo migwate maundu maya maingi mambiriirie kuma hindi akwari na mwabururuko ucio wa Gen Z mubango haha ni ati magoti mamwe ni meru no mamwe ni magoti matuire kuo no marenda guka riu mongereirwo nigetha makihane riu ati mbeca iria kirogotagwo rungu rwa magoti macio ni ciongerereka no ataramu thiini wa Parliamentary Budget Office riu ni mararutira thirikari mukana makoiga ati kuongerera Kenya magoti makiria ti kuga ati hindi mbeca ikuthii na mbere na kuoneka ona hihi thirikari haha ya utagukorwo ni mbeca ikuhitia no ni kuratuika ati thirikari ndirenda kuigwa na tayari mubango wa magoti maya meru ni wambiriirio ni mubango ratindiko na mibango ino ni yacabithitio muthenya wa gatano kiumia githiru kuma kuria Treasury PBO niroiga ati uyu ni undu wekiriga tondu thirikari ikoretwo ikihitia matanya ma urogoti wa magoti hindi ciothe giki ni kindu kironania ati ya Kenya ndu wa kuritirwo ni magoti hihi ni makoretwo makiremwo ni guthie na mbere na mihango yao ya kibiashara kana aria marathie na mbere na mihango ino ya biashara ni undu wa magoti gutuika ta murigo magakunderia mihango iyo no na gutari uguo mibango ino yothe ya wongereri wa magoti no irathie na mbere na gutindikwo mwaka muhituku wa kibeca uria wathirire mweri-ini wa gatandatu thirikari yahitirie matanya ma ungania wa igoti na makiria ma ciringi bilioni 205 mwaka wa 2022-23 mahitirie matanya na ciringi bilioni 143.6 utingiano wa ungania wa igoti gukoneka ni guthie wathire iguru kuma mwaka-ini wa 2023-24 kuma haria wari 2022-23 ona thengia wa thirikari kurihe magoti meru ta igoti riria rikoretwo rikirigotwo ria nyumba ri igoti riu riarehetwo mwaka ucio ndagweta wa hau kabere no na igoti riri rieru gukioneka mbeca iria cionganitio magoti ni gukundera cia kunderete oho wa Kenya muthenya wa mothe gatheti ino raiga ni magathekeirwo magoti maingi gukira uria kwana korwo ori gutire hindi ya Kenya manariha magoti maingi ta maria marariha muthenya wa mothe marariha kiheri kia magoti na mushara muingi ugaikorwo ni guthii urathie oro uguo na thirikari ni ihinda iritu muno kuri muthukumi tondu athukumi aingi ni kuga maroiga ati mushara yao ithiite na mbere na guthinikana o hindi ria maundu mothe no guthii marathie iguru na ningi tubeca turia mararihwo thirikari igaikia guoko haha ikahata hakuhi nuthu ya mbeca icio oho ataramu aya a PBO ni maroiga ati mathabu maria maratarwo mwaka uyu megi magoti ona guthii ati mathabu maya matingĩingĩrana mwaka uyu kurerwo ati ni gukorogotwo magoti ma ciringi trilioni 2.6 hari mbeca icio ndagweta income tax igoti riri kuratuika ritanyitwo rikorwo rikirehe ciringi trilioni 1.2 VAT nayo rero igukorwo ikirehe ciringi bilioni 723 na mbeca icio igatarwo no ataramu maroiga ona guthii ati mathabu maya matingĩcoka gutuika ni mekuingĩrana mubango wa magoti meru
nä wacabithätio nginya ngathäti-inä cia mũingĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Haha nĩho haroneka atĩ magoti marĩa Kenya maregire hĩndĩ ĩrĩa mokagĩrĩra mũtaratara wa finance bill nĩ kũroneka mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ magoti maya ũrĩa megũcokio nĩ kũratuĩka no nginya macokio na ataaramu a gĩthirikari matirenda kũigua ũndũ ũngĩ, marenda kũigua magoti maya nĩ macokio. Oho magoti mangĩ kũratuĩka nĩ megũkorwo magĩthugundwo werũ, koguo hena magoti matũire ho nĩ mekuongererwo na kwĩna magoti mangĩ megũgĩkorwo marehetwo me magoti merũ. Igoti rĩmwe rĩrarehwo nĩ wongereri kana igoti rĩmwe rĩrendekithio nĩ wongereri wa excise duty harĩ indo iria ciothe cionekaga irĩ njohi. Igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Railway Development Levy rĩrĩ nĩ rĩkuongererwo kuma gĩkĩro kĩa 1.5 nginyagia 2.5%. Ũũ nĩ kuga atĩ indo iria ciothe igũragwo nja wa bũrũri wa Kenya nĩ igũkorwo ikĩgĩa goro. Kenya indo nyingĩ nĩ kũgũra tũgũraga. Kenya nĩ tũgũraga macini, nĩ tũgũraga ngari, tũgũraga kambiuta, tũkagũra nginya ngora, o nginya ndawa tũgũraga mabũrũri ma nanja. Na igoti rĩrĩ rĩongererwo nĩ kuga indo icio ciothe ndagweta na indo nyingĩ ingĩ makĩria nĩ igũkorwo ikĩgĩa goro gũkĩra ũrĩa ihana mũthenya wa ũmũthĩ. Magoti mangĩ marongererwo nĩ magoti kũrĩ kambuni cia taxi, tondũ arĩa makoragwo na taxi haha mũndũ etagia taxi na thimũ, maũndũ macio nĩ mekuongererwo. Nginyagia ta nduthi iria ikoragwo ikĩruta wĩra wa ũtungata wa gũtwara irio, taxi iria cia gũtwara irio, nduthi icio nĩ ikuongererwo magoti, ũtungata ũyũ nĩ ũrongererwo magoti. Minista wa kĩgĩna wa kabere Professor Njũgũna Ndung'u hĩndĩ ĩrĩa ehagĩrĩra wabici nĩgetha John Mbadi akĩoire ta minista mwerũ wa mbeca nĩ oigĩte atĩ magoti maingĩ kũrĩ mũingĩ ti kuga atĩ thirikari nĩ hĩndĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuona mbeca. Ndung'u ona hĩndĩ ĩyo nĩ ahutĩrĩirie akoiga nĩ gũtindĩkwo atindĩkagwo maũndũ maya megiĩ wongereri wa magoti, na akĩhutĩrĩria we nĩoĩ magoti maya gũtikorwo makĩongererwo na makorwo makĩingĩhio, gĩkĩ ti kĩũndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. No Ndung'u nĩ ahutĩrĩirie akoiga ona oĩ ũma atĩ magoti gũkorwo makĩongererwo ti ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru, nĩ athinĩkagĩrĩrio nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mahinga. Kenya nĩ mekũhanyũkio na ihenya rĩtarĩ rĩa kũiguĩrwo tha, nĩ megũtwarwo na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida, tondũ ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ akaunti ciothe cia bengi na mĩtambo yothe ya kĩmbeca ya thimũ ta ĩrĩa ya M-Pesa, icio ciothe nĩ irohithanio na mĩtambo ya KRA nĩgetha ciringi yaku yothe ĩkĩingĩra either nĩ akaunti-inĩ ya bengi kana ciringi ĩyo korwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata wa thimũ kana ta ũtungata ta ũrĩa wa M-Pesa, thirikari ĩgagĩkoragwo ĩ haha kwa haha na ciringi ĩyo yaku. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, no ririkane kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno na kwĩgagũra kwega. Na hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩgagũra mũgate wa King's Meal Bread, mũgate ũyũ ũkinyagĩra wĩ fresh na ũkoragwo wĩna indo cia kũgacĩrithia mwĩrĩ waku. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu kwĩna mateta matwarĩtwo igoti-inĩ gũgĩtuĩka atĩ mĩtambo ya kĩndigito ya kwambĩka macira igoti-inĩ nĩ yathogirwo atĩ nĩgetha cira ũmwe wa Deputy President Mũhagũre Rĩgathĩ wa Gachagua ũthogwo na nĩgetha cira ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ wagithio kĩene. Andũ atatũ nĩo mambĩkĩte macira maya kana nĩo mageragia kwambĩka macira macio nĩo macokire gũtuĩka nĩ mathogwo, na andũ aya nĩo mathiĩte igoti-inĩ makiuga atĩ macira mao mathogirwo kana mĩtambo ya kwambĩka macira maya ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathogwo, na atĩ ona mbeca iria marĩhĩte igĩcokio, mbeca iria mũndũ arĩhaga hĩndĩ ĩrĩa arambĩka cira, atĩ mbeca icio nĩ ciacokirwo na njĩra ĩrĩ kĩriga, na makoiga atĩ maũndũ maya mothe mekirwo nĩgetha cira wao wagithio kĩene na nĩgetha cira wao ũcokio tigĩrĩrwo atĩ nĩ wakobobana. Ũyũ nĩ cira ũrĩa warĩ wa gũkĩrĩra kũhagũrwo gwa Gachagua na mĩtambo kũratuĩka ya kwambĩka cira ĩgĩcoka gũthogwo Oktoba 18. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbunge yaikaraga thĩ kũhĩtũkia kuga Kithure Kindiki nĩwe Deputy President mwerũ. Andũ aya atatũ nĩ maroiga atĩ mĩtambo ĩyo yathogirwo nĩgetha cira ũyũ wao ndũgathiĩ na mbere, ona mbeca iria mekĩrĩte thĩinĩ wa pay bill cia magoti nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mambĩka cira ũyũ, kũratuĩka mbeca icio nĩ ciacokirio na gũgacoka gũkoneka atĩ kana gwatuagwo mĩtambo atĩ nĩ wĩra ĩtararuta wega. No ĩno nĩ mĩtambo ya kambuni ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ, no magacoka makoiga nĩ mamenyete mĩtambo ĩno nĩ gũthogwo yathogirwo nĩgetha gũtikagĩe na cira o wothe kana gũtiendagwo kũgĩa na kĩgiria o gĩothe kĩrĩa kĩngĩcoka kũgirĩrĩria Kithure Kindiki aiyũkio nĩ mbunge nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ aiyũkio kana nĩ ahĩtũkio gũkorwo ta mũndũ ũrĩa ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩa Deputy President mwerũ. Ngathĩti ĩno ndĩtarĩirie andũ aya marahoya kĩigoti-inĩ kuona atĩ ũhoro ũyũ wothe rĩu nĩ ũkĩrĩ mũthiru na Kithure Kindiki nĩ arĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩake kĩrĩa kiumia gĩthiru, no tũrĩ o hau. Keri gĩa tongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu kũratuĩka nĩ kĩambĩrĩirie kwĩiga wega gĩkĩenda kuoya ũtongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kuona atĩ Rĩgathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrarĩ na gĩtĩ kĩnene kĩa ũtongoria rĩu nĩ ta athirĩte, kũrĩ andũ mambĩrĩirie kuona Gachagua nĩ athirĩte, makona ndarĩ rĩngĩ, makona maũndũ make mothe nĩ mahwererekeire. Koguo aya nĩ andũ mambĩrĩirie kwĩiga wega nĩgetha arĩo macoke gũtuĩka nĩ mekũgunĩka na mathĩna marĩa makorete Gachagua. Aya amwe arĩa marenda kuga atĩ Gachagua nĩ mũthiru kũratuĩka marenda matuo nĩo
mena uge aya ni andu maronekaga kaime mwena wake amwe ni andu mararugamaga nake na andu aria mararagia no camba muno makoiga Gachagua ni maramutambura tariwe mutongoria wa gicigo giki no riu kwina nganja uria aya ona maundu make matari marathira igoti-ini riu ni mambiriirie kuga ati Gachagua ni muthiru nio mabatie gukorwo magikuranwo kana makiambarario ta atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya. Ngathĩti ĩno rauga aya amwe nginya aria mararĩra ta Gachagua riu ni matengerete kuga ati Gachagua atari gĩtĩ-inĩ riu muthiro wake ni ukinyanĩire na hihi angĩ mareka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩciria Gachagua ndekũhota kwĩyohora kĩana kĩrĩa ekĩrĩtwo ngingo kĩana gĩa kũhagũrwo ũguo nĩ marona ena kĩana gĩkĩ gĩa kũhagũrwo ngingo ndakahota kũrũgama ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na hĩndĩ ĩrĩa marona ndakarũgama 2027 makona nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo makĩyarĩra nowe Gachagua no arathiĩ na mbere na gwĩtitimũra kũrĩa magoti-inĩ na nĩoigĩte nĩ egũthiĩ na mbere nginya ehererio rũri rũrũ rwa mũndũ mũhagũre nĩgetha akahota kũrũgama mwaka ũcio wa 2027. Gachagua oho nĩonanĩtie atĩ ndareherera maũndũ ma ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ararĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kiumia gĩthiru na aroiga nĩ ekwĩra andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa megũkorwo makĩrora no na gũtari ũguo ngathĩti-inĩ ĩroiga atĩ andũ ta Kĩmani wa Icũng'wa arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra Gachagua gũtarĩ kũbucia na maramũtharĩkĩra mũno wabici-inĩ riu nĩ hĩndĩ mekũgĩa na ũcamba makĩria na nĩ megũgĩkorwo makĩmũtharĩkĩra rĩu atarĩ na hinya wa kĩwabici. Haha arĩa kũratuĩka nao nĩ mareyona karĩo megũkorwo makĩgunĩka na matuĩke koigina kana mambarario matuĩke nĩo kuga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hena ngavana wa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Anwe igũrũ, hena Mwangi wa Kĩũnjũri, hena Irũngũ Kang'ata, ona Maina Njenga kũratuĩka no arageria kwĩyarĩra na njĩra ta ĩno. Oho nĩ kũratuĩka Mũtahi wa Kahiga ngavana wa Nyĩrĩ onake nĩ arenda rĩu atuĩke nĩwe koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no thĩna nĩ ũmwe andu ta Kĩũnjũri na Waigũrũ nĩ andu kana tuge mũndũ wothe warĩ mwena wa kũhagũra Gachagua aya nĩ andu matarenda kũiguĩka nĩ mũingĩ kũrĩa macinani amwe kũratuĩka ona matikoretwo magĩthiĩ magongona-inĩ matikoretwo magĩthiĩ mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra marakara ma mũingĩ. Mũndũ ũngĩ ũragwetanio na maũndũ maya maonene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Ndĩndĩ Nyoro no Ndĩndĩ Nyoro nĩ kũgwetwo aragwetwo. Ndĩndĩ we maũndũ maya akĩrĩte biũ ona ndarĩho maũndũ maya megiĩ ũhoro wa kũhagũrwo gwa Gachagua. Ndĩndĩ nĩ agire gũthiĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo koguo na ndaikirie kura ya kuga Gachagua ndakahagũrwo kana ahagũrwo akĩaga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa Kĩndĩ kĩahĩtũkagio ta deputy president mwerũ na Ndĩndĩ Nyoro ona ndanathiĩ hĩndĩ ĩno Kithure Kindiki arehĩtithagio gũtuĩka deputy president mwerũ igongona rĩrĩa rĩarĩ KICC Ndĩndĩ Nyoro ndonekanire igongona-inĩ rĩu no ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩroiga atĩ MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa makirĩte nĩ ũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mahagũrire Gachagua aya nĩ andũ mehithĩte na magakira rĩu kũratuĩka atĩ nĩ mabangĩtwo na megũgĩkorwo magĩcoka mũingĩ-inĩ na nĩ mabangĩte gũcoka na mũrurumo mũnene. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩcirwo nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩcorwo. MP aya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũratuĩka mehithĩte nĩ ũrĩa gũthũkĩte kũrĩa macinani nginya MP amwe ta Njoroge kũrũria wa kũrĩa Gatũndũ North akoiga nĩoĩ ndagathurwo mwaka wa 2027 na akoiga Gatũndũ North ndĩcokagia mũndũ maita merĩ koguo nake nĩ aroiga atĩ nĩoĩ ndagacokio gĩtĩ-inĩ ona akahutĩrĩria akoiga nĩ tatarenda onake gũgĩcoka no nĩ kuona arona maũndũ nĩ mathũkanĩte ngũndũ ya macinani. MPs aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahingĩte comments thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria ta nenda cia FB nĩ ũndũ wa kũrumwo na amwe arĩa matahingĩte comments kũratuĩka nĩ andũ mandĩkĩte wĩra andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra maratinda wĩra wa gũtharia irumi tondũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maratinda nenda-inĩ icio magĩikia mĩario mĩrũrũ kũrĩ ambunge taya koguo arĩa matahingĩte comments nĩ andũ makoretwo mandĩkĩte wĩra nĩgetha comment iria njũru ikahana nĩ ciagithario. Ũndũ ũyũ wa marakara ma mũingĩ kũratuĩka nĩ wĩkĩrĩte MPs na senators amwe guoya mũnene na angĩ nĩ marona maũndũ mao nĩ ta mathirĩte aingĩ nĩ gũtematete mwĩhoko wa gũkanacoka mwaka wa 2027 no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩbangĩte ũrĩa MPs aya megũcoka wega-inĩ wa mũingĩ nĩ kũrabanga ũrĩa megũcoka maitho-inĩ mega ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na mũbango nĩ kũratuĩka atĩ Gachagua nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyarirwo nĩ thirikari no nĩ kũbangĩtwo atĩ Gachagua anyarirwo mũno nĩ thirikari. MPs aya amwe arĩa mamũgũithirie arĩa maikirie kura ya kuga ainũke nĩ megũka mũingĩ-inĩ gũkĩrĩra mũtugo ũcio wa thirikari na hau mũingĩ wa Mount Kenya wambĩrĩrie kuona wega wa MPs aya nĩgetha macokie gũtuĩka nĩ mekũiyũkio koguo nĩ kũratuĩka Gachagua egũthiĩ na mbere na kũnyarirwo nĩ thirikari nĩgetha MPs aya meyũkirie ta maninja nĩgetha mũige thirikari ũguo ĩreka gũtiagĩrĩire nĩgetha mũingĩ ũcoke gũtuĩka nĩ wamaiyũkia. Njũnyũ tu
na senator wa kuria Murang'a aroiga ati nigukwirwo ati Gachagua ni kunyitwo kana hihi ona Gachagua kuoneke agitwarwo magoti-ini nigetha MPs aria mathukitie ritwa gicigo-ini kia Mount Kenya meyumirie na tunua tunene nigetha mambiririe kumutetera na mambiririe kumutetera muingi wambiririe kumayukia MPs aya amwe mathukitie ritwa biu tondu mbere ya maundu maya ma kuhagurwo gwa Gachagua no mari mwena wa kuhitukia finance bill ino ni finance bill iria yendekithitie magoti mugokoro neno ni finance bill iria muingi wacokire kurega magicoka kutigwo na njono tondu finance bill ino yacokire kurego ni president githie na mbere na ngathiti ino uririkane bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini ungienda mbeca cia kugura macini cia wira thie kuria kwa NCBA na no megukunengereria working capital ya makiria ma ciringi 500,000 koguo ni ndatariria MPs aya amwe mathukirie ritwa oro mbere hindi mahitukitie finance bill riu ningi maracoka guka guthukiriria muno makiria hindi mahitukirie kura ya kuga Gachagua ainuke no riu kuratuika riu ningi ni mebangite uria megwikorwo magicoka wega-ini wa muingi kuratuika Gachagua ni eguthie na mbere na kunyarirwo ni thirikari nigetha MPs aya ario meyumirie kuga Gachagua tiganwo nake women rep wa Kirinyaga wetagwo Jerry Maina aroiga ati MPs aya ni moranitwo na andu a gicigo kia Mount Kenya na ni makoretwo makigana ati makoretwo na cikaro cia kwigana makoiga ati andu gicigo-ini kia Mount Kenya makoragwo na kiriganiro tangiri na makoiga andu no mekuriganirwo thiku cigana ona cithiete MPs aya ati ona ni maroiga ati ihinda ritathiete muno ground yothe ya gicigo kia Mount Kenya igucoka wega kuri president William Ruto maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere mathirite no Jerry ni aroiga ati aria maroiga uguo ni andu marahuthia matukuya maria mena muingi gicigo-ini kia Mount Kenya na koiga andu gicigo-ini kia Mount Kenya muthenya wa mothe matihana toria mahanaga kabere riu maundu ni magicenjetie no gathiti na gathina na kuga MPs a Mount Kenya West ni Kiambu Murang'a Laikipia Nyeri Kirinyaga Nyandarua na hii no tuge Nairobi aya nio moranitwo na muingi magithie na mbere na gweterera thirikari ati nyamarie Gachagua nigetha mone ringiriro nao MPs a mwena wa Mount Kenya East turari horo wa Meru Embu na Tharaka Nithi kuria kithithure kirikio imite oni maroiga ati thirikari ya beke project nene cia maendeleo icigo-ini ciao ati giki no kio kiundu kiria kingi mateithiriria nigetha makorwo makiyukio ni muingi koguo gicigo-ini kia Mount Kenya East marona thirikari no mateithiririe ni na njira ya gutwara maendeleo nigetha andu macoke mariganio ni maundu maria magikoretwo meho Kung'o Muigai uyu niwe wituaga patron wa kiama ni araiga ati tayari kwina micemanio ivangitwo ya gutigirira ati muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni wacoka gwi thirikari no nake wacira wa kiago wa Council of Elders akoiga matikwenda kuigwa micemanio ivangitwo ni brokers na gutire mucemanio tocio uguvangwo ni andu aria marathie na mbere na kwethera nda ciao macio ni maundu maratario ni ngathiti ino ya Daily Nation na ngathie na mbere na ngathiti ino ithurano cia Amerika igekwo muthenya wa rucio Akenya aria maikaraga guku Amerika mena guoya muno ni kurigwo kana ni meguthie na mbere na guikara Amerika muno kungigikinyanira ati Donald Trump ni ahotana ithurano ici cia guku Amerika Trump ni arang'ang'ana gucoka thingira-ini wa iregi wao uria witagwo wa White House na aroiga aingira ni akaigatithia andu othe aria mathiete guikara Amerika andu aria matari a bururi wao aria mathiete na makayo uikara bururi wa Amerika Trump aroiga aingira andu aya othe ni akamaigatithia Trump ni arokereirwo muno na kero ni aratongoria iundu iria ironekana cia muthutukanio no we akoiga ndaramaka kana akoneka ndaramaka Trump ni mundu waragia meciria make ategwitigira kana hihi gwiciria uria andu maramuona na akoiga aingira uguo wathani-ini aria othe metagwo athami aria mathiete kuria Amerika mambiririe kubanga mirigo yao macokete kwao na araria uhoro wa mass deportations Trump ni avagite gutunya nginya andu aria mahete unduire ni citizenship andu aria mahete unduire wa gigatiba kuria Amerika ni arabanga kumatunya unduire ucio na koiga ni akulina mubango uria witagwo wa family reunion andu aria mahetwo unduire wa guikara Amerika ni makoragwo na kaundu ati no maike ihoya nigetha family ciao ona cio ithie kuria Amerika nigetha andu acio maikaranie mari othe ni witagwo family reunion na Trump aroiga undu ucio ndarenda kuigua aingira maundu macio mothe ni meguthira na ni undu wa miario ya Trump gukirira na kuorota athamire mathamire Amerika hindi aroigite ati andu aria mathamire Amerika ati ni mikora ithiete kuria nyau na ngui ciao ni undu wa kiundu giki giothe Akenya aria meguku Amerika ni kuratuika ati maraikara mena guoya na muno maraikara mena guoya ni undu wa thariko cia maundu maya megi muthutukanio muno wa rangi he Mukenya uretwo Davis Muturi ni arathitwo ngingo ni undu wa thariko orote eno Muturi ni kuratuika ni akoretwo akihura riboti gwa borithi ahurite riboti maita 20 akoiga jirani yake muthungu ni
akoretwo akiuga ati ni akomuraga no ndu wa kumunyarara na aramunyarira rangi no ni kuratwika ati borithi gutiri undu no mwe mekire na muturia hurite riboti maita 20 gutiri undu borithi mekire wa kumugitira riu a Kenya aingi hamwe na athami aria angi maikaraga kuri Amerika mena guoya ni undu wa mĩario ya Trump makoiga mĩario ni ngithie na mbere yahota gucogera maundu makoro makihiriria muno makiria aya ni andu manyitite mana na ngudi makona Trump ageigira maundu mao mothe magikorwo maharaganite kiuka gukorwo ngirora ngatheti ya The Standard. Maundu ni guka mokaga na nikio kambuni ya Amako Insurance ikoretwo igitigirira ati ni uramenya ni megugutithithia gutekumekania kana ni insurance ya ngari nyumba personal accident cover ona kana insurance ya mahiu. Kambuni ya Amako iheanaga mibango miega ni tondu ni metikitie ati thayo wa meciria niguo ndu uria wa bata muno hariwe kwa makiria ma miaka 20 witikio wanyu niguo ukoretwo uri muthingi wa ugaciru witu ta kambuni ya Amako Insurance nitukenaga muno ni undu wa guthurwo ni inywe na tukamucokiria ngatho cia mwanya ni gutuhe mweke wa kugitira kiria kia bata muno hariwe kumenya makiria cera rurenda-ini www.amako.co.ke kana uhure 0738 31 21 21 ni undu wa claims hura 0725 951 951 Amako tugithathaura magatheti. Haya, kiuka kurekereria na manene magatheti-ini ya The Standard. Thirikari ya President William Ruto ni thiete na mbere na gukirirwo nginya nja wa bururi wa Kenya ni undu wa uria Kenya marathie na mbere na kunyitwo migwate na kunyamario ni thirikari. Andu aria maranyamario ni thirikari na kunyitwo migwate na hihi ona gucoka kuragwo ni andu aria marorota mauru na mautingiaru ma thirikari. Amwe manyitwo migwate maticokete kuoneka ringi na meri ni iracoka kurogotwo andu marikitie kuragwo kundu gutiganite. Giki ni kindu kirehete urugari muingi muno. Andu amwe maranyitwo migwate muthenya barigici na kuratwika riu uyu ni undu ukiririo ni mabururi ma bata maria makoragwo me ngwataniro na bururi wa Kenya ta bururi wa Amerika na mabururi maria makoragwo thiini wa ngwataniro ya EU ni kuratwika ati keheri ni mabururi maya ni matindikite President William Ruto muno makimwira no nginya roboye ndeto ici na makamoria thirikari kana makoria thirikari yake itigithie maundu maya mandu gukorwo makinyitwo migwate ona mabururi mamwe kuratwika ni mabitie kuona kai makoretwo makiheana mbeca cia reforms na reforms ici gukoneka ni reforms cia bure ndomereri cia kwihokeka ni riga ati ni kwane na mucemanio munene muno uria wathietwo ni Secretary wa State wa America witagwo Antony Blinken mucemanio na wathietwo ni President William Ruto Director General wa NIS witagwo Noldin Haji na Director wa CIA witagwo William Burns na kuratwika mucemanio ucio gutiri undu ungi waririirio tiga uhoro wa andu gukorwo ni maranyitwo migwate na makoragwo bururi-ini wa Kenya aria moigaga mena kimako ni undu wa maundu maria marathie na mbere ni Blinken noyo Burns wa ruhonge rwa CIA oho kwina magana ma andu aria matoikaine kuria mari kuma hindi manyitirwo migwate ndumenero igate mucemanio ucio wari murito muno kuri President William Ruto na ni kuratwika President Ruto ni ari na ihinda irito muno akiurio kana thirikari yake ni kure mweremetwo ni kugitira muingi na korio ni kigiratuma thirikari yake yoneke gitungia Kenya menya mariko teno rathie na mbere ona America ni kuratwika ati ni kuretwo ikiona kana ikoiga mbeca iria heanaga cia maundu magititwo ni makoretwo makiheana mbeca cia maundu magititwo bururi-ini wa Kenya makona mbeca ici nicio irahuthirwo uru na ikahuthirwo kuraga andu handu ha gukorwo ikigitira andu namba ya andu aria mageretwo ngero ni thirikari ndioikaine no ngiona namba ikumakia nginya CIA namba ino ni kuga ni namba nene muno andu mararutwo meci andu makarutwo matatu-ini angi magacoka kurutwo barabara-ini magithie na njira andu ni maranyitwo migwate na ngiona manyitwo matiracoka kuoneka ni meri iracoka kurogotwo thaa icio guo kwina andu ta Maverick na Oko uyu ni mwandiki wa nenda ndoikaine kuri ari hena MCA wa Wajir uyu ni anyitirwo migwate ndari amenyekana kana muoyo kana ni akuire na kamiti ya kuruira ihoto ciao mundu ni roiga ati Kenya gutiri gwakinya haria tukinyite muthenya wa muthi kamiti ino ni roiga maundu mathukanite na magathukana muno gikundi kiria to Human Rights Watch kiroiga ati ni guthondeketwo gikothi kia abitha 50 kuma honge itiganite na ya abitha 50 gutiri wira ungi mararuta tiga kunyitana migwate na kuragana abitha ya kuratwika marutitwo NIS makarutwo Rapid Deployment Unit gikundi kiu gukia borithi na makarutwo jeshi-ini na kuratwika no kuri na abitha angi marutitwo kuma gikundi gitagwo Anti-Terror Police. Human Rights Watch ni roiga ni gukurekerekeria riboti kiumia giki ya kuga wega biu ria abitha ya makoretwo magika na kuria makoretwo magitwara andu aria manyitwo migwate. Director wa Human Rights Watch etagwo Otieno na Mwaya ni aroiga ati abitha ya akuragana maraheo order ni andu mari na uge thirikari-ini no ti andu me borithi ni andu oro uguo hihi ni ateti na kuratwika gutire watho rarumirwo maundu maya mothe magithie na mbere
andu amwe manyitwo migwate ni maracoka gutwarwo borithi amwe ni maratwarwo borithi no me borithi gutire rekodi oro ne mwe yao iraheanwo koguo aya ni andu maikio thero no gutire rekodi iho koguo ono ngithie kumetha thero matingionekana tondu gutie na record ni kuri andu amwe maigitwo borithi ni mieri na mieri ona andu oma metha matingihota kumwona gutena rekodi mundu toyo ndangionekana na moya ni aroiga uria ateti moete borithi magacoka kumatua ta milisia neno ne milisia irathi na bena maundu maya makuragana ni kurarutitwo ndumiriri ya gukirira njuragano ici ni mabarothi kuma bururi wa Britain, Finland, Sweden, odome na Ireland, Switzerland, Netherlands, Norway, bururi wa Germany, odome na Denmark. Martha Karua kiumia githiru ni aroigite abitha aria maroragana na kunyitana migwate ati marutitwo jeshi-ini makarutwo NIS makarutwo ningi ruhonge-ini rwa Kenya Police na ati abitha aya othe mahetwo wabici kuria mwena wa Karen maundu maya mothe marabangirwo nyumba i Karen guku ni kwandu maranyitirwo migwate ni kwandu maracoka kungerwo magacoka guteo macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru maya mohoro ma thaimo